Uyo ne thukuru wa muthingi wa Mwiki mwena wa Githurai gia 45 Noria niguo thukuru uri okoragwo na arutwo aingi thenge ya mugunda munini uri athukuru uyu uikarire kuona okoragwo na ciana ngiri ithatu na magana matano maigiri na oriri meharĩrĩria maigeranio manyitĩte thing'a thukuru uyu ndũkinyanĩirie ikĩro iria irabatarania cia gwĩka igeranio kuona arutwo a kĩrathi gĩa kanana nĩ magana matandatũ ma mĩrongo ĩna na mũgwanja ta ũrĩa mũrutani mũnene Joseph Kamau aratarĩria koguo ũrĩa tũgeka nĩ tũgũ turn our staff room into an examination room tũtirĩ na alternative nĩgetha ciana citũ ihote gwĩka kĩgeranio na arutwo aya a kĩrathi gĩa kanana maumĩte ng'ongo na ng'ongo hamwe na ciana cia hoi toro kuma mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa tũriganĩtie two boys from Uganda yes Southern Sudan tũgacemania na amwe arutwo na arĩa thengia ya kũmenya moritũ ma thukuru ũyũ o nĩ meharĩrĩirie gwĩka kĩgeranio na makorwo magĩka wega makĩria rĩu njetereire kĩrio gĩkĩ ndĩna mũhaka atĩ nĩ tũkũhĩtũkawega tondũ arimũ aitũ nĩ matũbundithĩtie kĩrĩa kĩagĩrĩire na kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka Nasema walimu ametufunza vizuri so I don't see whether I'll fail no thukuru-inĩ ũyũ kũrutia mũrutani mũnene nginyagia arutani marĩ na moritũ marĩa makoretwo makĩgerera gũkũ Kamau akiuga thukuru ũyũ ũbataraga mũndũ wĩna wĩrutĩri mũnene na kwĩhotha na ĩno nĩyo wabici ya mũrutani mũnene ĩrĩa no thitoo ya mabuku If you are lazy, please try another school. And that one goes to the chairman of the board, to the head teacher, to all teachers, to the parents, and everybody else. Unapata class moja hata za zingine inasomeshwa na walimu waine, watatu, kwa sababu wawili ama watatu watakuwa wana control watoto, alafu mmoja anasomesha. No kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ Samson Matheka augĩte o marĩ na mwĩhoko atĩ thukuru ũyũ nĩ ũgũteithĩka kwa hivyo tunaomba serikali yetu ikaweze kutusaidia kutupatia shamba mahali tunaweza jengea shule yetu no hihi rĩendekithia rĩa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩ rĩrĩkũ tũngĩhoya even the president himself His Excellency the President Uhuru Kenyatta aigua atĩrĩrĩ We are operating on an 84 by 86 meter square compound. Na siena grida tu siya magana matano. Na wirole wa hea nironi Dr. Matiani, wagwe the compound, the school board has done that. Ne dhikoni ni tigarite niguo kigeranio gia KCP gikorwo gikiambiriria neno ari wafishi ya arutani thukuru-ini wa muthingi wa Mwiki igakorwo igituo kimwe kia irathi iria arutwo magakorwo makihuthira kuona thukuru uyu nduri na irathi njiganu cia arutwo gukanekira igeranio ciao ngiribotera Kameme TV mutambũrũko wa mohoro ni njitagwo Wangũi wa Mũirũrĩ